Mighty Salim no ryo gukorwo akihurukio muthenya wa umuthi tugoro tugithie mwe kwa imwe nginya county ya Naikuru na nigetha tunyithere ng'ombe maina akorwo agitumenyithia uria mihango ino iragithie na mbere undu umwe tukorwo tugigicakaya muini wigatu ugwitwo Mighty Salim no mbere nene mbere anegereirie wa ng'ombe mwaro ngoroge kumenyithia ati Penta Mabati Factory kambuni heto ngerenwo ni gutongoria mwena wa ugithia wa real estate ni heto ginya kiheo kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing thini wa Kenya yothe mabati ma Penta ni magikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hari gauge ya 30 na hari gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 mena mithembe tiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite ni mathondekaga mabati kurigana na uraihu uria ukumahe na wamahe order thutha thiku inya magakurehera mabati makurehagira o hari uri na gutikora mabati kana na marihi ma transport kimanegere 50% deposit umuthi na makinye mabati gwaku gukorwo ukiriha besha icio ingi itigarite na urihe na installment na warikia kuriha makurehere mabati maririe kugerera 0700 883399 kana 0711 883399 nigina umandikira email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta kiaranirie na Penta ukorwo wi muroboye na njira yigwete ene tuthie kuria county ya Naikuru na tukunyitanira ng'ombe wa maina uria wambite hema mwena ucio umuthi nirio njoru ya wini wa nyimbo cia mugithi irakorwo igikihurukio uhoro kuria mwena wa Naikuru igwitwo Mighty Salim na wa ng'ombe wa maina niwe wi mwena ucio ni njambe kurikanite muno kumana na wini wayo na andu aingi maugaga wini wa gita imwe wa numani na umuthi nirio muingi uragomana mwena ucio na ni urikitie akana andu no marathie na mbere gukorwo magikinyia kuria kwa muci kuria agukorwo akihurukio muthenya wa umuthi ni tugukorwo tugitaririo wegana wa ng'ombe kuria igongona ria kumuhurukia riragitavanirio na ringi tukorwo tugikimenya na mu mashabik ni atia marakiuga iguru rigie jamba ino na iria ni jamba ya nyimbo cia one man kana jamba ikurikanite na njira nene wa ng'ombe maina ngunegererie mwaro nigetha ukorwo gitumenyithia uria maundu maikarite mwena ucio rucini rwa umuthi kana muthine wa kiumia kihituku Thengio muno kuma mwena ucio ungi wa studio na ihinda-ini riri kana otugwa gitariria umuthi niguo thabari ya muthia ya muini ugwitwo Mighty Salim no ria wakihurukio muthenya wa umuthi mwena uyu wa Thubukia uko ni gicigo bunge gia Thubukia county ya Naikuru na mundu ugwitwo Mighty Salim agikorwo akihuruka kiumia-ini muthine wa kiumia kihituku na umuthi agikorwo akihurukio gwa aciari ake mucio guku mwena wa Thubukia no ihinda-ini riri turi thiini wa kiharo kiria maundu ma kiria igongona ria mathiko ritanyitwo ko rigithi na mbere akorwo muhuri wa competition akorwo agikunira maundu marathi na mbere ihinda-ini riri no hingo muingi wa itura rika na kuma matora matiganite urathi na mbere na gwikinyia thiini wa igongona riri na riria ritanyitwo ko ikiguciriria nginyagia atongoria matiganite ya county ona atongoria matiganite ya kiuteti orondo mwana ini kuma ituri tiganite aria moko magioka hi muthenya wa umuthi gukorwo makihurukia na makiugira horo mundu ugwitwo Mighty Salim. Mighty Salim ni mwana wa muthuri ugwitwo Joe Salim no rekaine muno to Salim Senior ni umwe wa ini aria mari gatuna aria manjiririe wini miakio ya hau gatene o thutha gukorwo ari wini-ini wa maundu mega maina nyimbo cia kigoca indi ciana ciake na cigiko cikioerera wini kuria matongoretio ni mutigaire mundu ugwitwo Salim Junior raini ndio kana family yothe koretwo ingirite thiini wa wini kuma Salim Junior Sarafina Salim Mighty Salim orondo mwena muthoni mundu ugwitwo muthoni Salim othe makoretwo maigirite wini nginyagia ukinyigia mundu ugwitwo Kajay Salim na muthenya wa umuthi niguo muingi na atongoria matura matanyitwo kuma kwa muthenya umuthi wa umuthi uko makiugira horo mundu ugwitwo Mighty Salim kiharo-ini giki turugamite no mita 200 na kiharo kiria twakoretwo miaka 5 mihituku aria twakoretwo tugiukite kihuru
kuhurukia mundu gwitwo Salim Junior o mita 200 na kwaria muthenya ta wo muthi mweri-ini wa keri miaka 5 mihituku niguo mundu gwitwo Salim Junior na kigongona riake ria tukio kuhariria muthenya wa muthi muthenya ta wa muthi na Mighty Salim muthi niguo etani tukorwo akihurukio njitikiria ngorwo nginyitanira na amwe wa endia nyimbo ciake makorwo makimenyithia hihi uria maundu maana kana uria mangikeririkana mundu gwitwo Mighty Salim na njira ni hinya ngikuhiriria ukimenyithie ritwa riaku na hihi mamwe wa maundu maria ndumiri yaku kuri family na ungikeririkana mundu gwitwo Mighty Salim na family yothe ya Salim na muthenya wa muthi. Ni thengi muno Kameme TV gitagwo rugwetwa Jerry Brown ni organizing secretary wa kiama kia Nakuru County Mobile Hawkers Association hara Nakuru. Reka tuge muthi twina kiha kinene muno tukihurukia njamba ya ruriri Mighty Salim na ni handu turaigwa tuhinyigite muno tondu oguo wauga miaka 5 mithiru muthenya ta umuthi ni twokete kiwanja kiria kuhurukia Salim Junior. Oguo ni ngiuri ya Kenya othe na ruriri tuthi na mbere na kuhoera family ya kina ya Joe Salim tondu ni magotigwo ni ciana igire kahinda ka miaka 5 ni yani ti kaundu ke raithi njoke njurie andu agwitu ruriri rwitu tuko tukiga thayo kana mundu thayo support BBI kana drama support tutikatuike turatronia na guku andu makirehe maundu ma thoni iyo twita ruriri ithu twi hamwe na Uhuru Kenyatta thengi muno tigira go internet na mundu ya onge muraihu ndamuonera kuria rogo ritwa riaku no ndumiriri yaku kuri family ino ya Salim ni riku ndinyitira kana ni kunyitira okay niyo njitagwo Joel Mucembe na ndutawira na Global Event na gitumi kia njoka guku muthenya wa umuthi ti muthenya wa umuthi tondu okirio Sunday tuma Mugithi Dragon ni tukire guku ni ndwa mehariria ma muthenya wa umuthi ngwicio no akiona hemore ci thaka no akiona stage tayari na mibango yothe ni mikinyaniru nigetha tuketumagarie njamba itu ya ruriri uria ningenda kuga ni pole kwi family ya Salim ni arata akwa Kajei Salim ni turutithanitie wira no Salim Young ona muthenya ucio niguo Mighty Salim uhuruke ni ndari na event na Sarafina Salim o hindi no athire gutamba stage akihurirwo thimu akirwo brother yake ni arwara muno kuona ndahotire kuina Dragon agitengera thibitari ne gurikana athire ngari ri ari hakuini wa mutengeririe nigetha atwarwo thibitari so ngoretwo twina andu acio kuma muthenya ucio wa Sunday muthenya mishamanio Blue Spring mibango yothe ya maundu mothe Mugithi ura turari naguo na maundu mothe ni megugagirira ni muthenya wa umuthi na ni twahoya Ngai ya family kumiriria tondu ida ri ni tugutigwo ni mundu munini ti undu wa kawaida so ni ndiakiona kwina ini mokite ungirora harego ni na muthuri ugwitwo wa Nganango akinyire tene muno na nä ndakiona aini angä makinyira gå kå kwä na ini ndona harä gå kä rä hema-inä ndingähota gå kinya maitho må no harä guo no akiona timu ya gavana ä gå kå nä gå korwo kwä na ateti nä gå korwo kwä na aini no nä ndå mä rä rie rä ingiuga må thenya wa må thä andå ateti kana må ndå wothe å ngä å ka kwaria siasa angäkorwo gå kä te kå banga kwaria siasa niä no ndä hoe tu må thenya wa må thä tåhe bamä rä gä tä o tå tigane na å horo wa siasa cia BBI kana cia kä gä thurano gä akinya 2022 nä tågoke gwä ka campaign but ateti arä a mokaga kuoya chance ä nä getha må ndå arie siasa nä gå tihia megåkorwo magätihia bamä rä no makä ria koguo må ndå å rä å ngä aria nä arie kiugo gä kwe bamä rä no mwä hoko na å rä a ciana cio ciatigwo inya å rä a cigå thoma hena mwana må nini wa mä eri 5 koguo å ka kwambä ria kwaria å horo wa ciaca rä å rä a tå gä irwo gwä ka thaa ici nä kwamba gwä ciria å rä a ciana icio tå ngä monera mbeca cia gå thoma tondå ithuä tugaga tå gä tirihani ingiuga atä nä twä ranagä ra nä tå gacoka kå ka korora ciana kana bamä no tå tiå kaga koguo må thenya wa må thä no nyende tuwe mweke å cio kä rä a hi må ndå angä korwo nakä tå mä ra bamä akorwo gä koraihu wä må ci kana wä kå tå mä ra bamä ä yo nä å kå må mä ria na njä ra ä yo akorwo ndå kåhota gå kinya gå kå niä au nä o ngå kinyia nä getha thiä mä bango-inä wengä ya maå ndå macio reke nyitanä njamba ihana kä menyithia rä twa rä aku na ndå mä rä yaku kå rä bamä no nä rä kå ha marä twa njä tagwo John Jehia wa muthuri wetagwo Mwangi kuma Nyandarua County nä njå kire må thenya wa umuthi gå Subukia kunyitanira na the entire family ya Salim thĩinĩ wa kũhurũkia ũmwe tũrendete mũini Mighty Salim nĩ igũtha inene harĩ bũrũri tondũ nĩ twehererwo nĩ njamba ũmwe wa arĩa mamenyekire o kĩambĩrĩria-inĩ harĩ mũini-inĩ ũyũ wa one man. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ngiuga no kũmawicĩra condolences na njuge magĩe na ũmĩrĩru nĩ amu gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga kĩriga na Ngai. Thank you very much. Wĩrĩria wakorwo tũkĩranĩria na haĩ ũthinda-inĩ tũkorwo ũkĩmenyithia rĩtwa rĩaku tũgĩtiriha rĩtwa rĩaku na ndũmĩrĩri yaku kũrĩ famĩlĩ ĩno nĩ ĩrĩkũ mũthenya ũmwe? Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndung'u J na nyumĩte kũrĩa Mĩrangĩ sub-location Nyandarua County. Gĩtũmi kĩa njũke ũmũthĩ nĩ gũcakaya na mathiko ma Timothy Njũgũna the alias Mighty Salim tondũ nĩ atũinagĩra he mwe ndarĩ kũrĩa Nyĩrĩ na nĩ agĩtũinagĩra wega mũno
yoka migithi ya weekend na ndu no watukenagia muno reke njuge ni njamba yonyere ta mundu no ngiuge atiriri hindi ciothe ni twi no nginya andu magakua no mwiri na mwiri gitigara ri ni kuritha no nginya tuhutitio ni gikuo giake tondu arari a nationalist artisan kana mundu wa national kuina gwika maundu macio na tukenete muno na riu koguo tu ati tukumwira kwa heri no family ngumira metikire guo Ngai atuite tondu once warega na ndeto icio ri muni agirikaga ngoro no kigwa ndeto icio itiroka wega kuregana na maundu macio koguo ndime wahorere ngoro Ngai amateithie nitumiririe mwana ni witu ithuothe ti wa mundu umwe pole sana thank you Wiroreri wa Kameme TV ugu niguo maundu mahana acio ni amwe wa aria maikinyitie thiini wa gikaro giki muno wa thubukia no ha thutha wa senteno ya subukia kuri gogona rira thii na bena kuhanika mwiri wa mundu gitu Mighty Salim wako kiruto muno regi wa umacukire ho nigetha igogona riko rigithie na mbere hendeto ya kuri kigwetu hau ni mundu gwitwo wa Mucembe ati atetire me ukamako makiaria ndeto hiyo kwa giteithia family ngadirika na mwaka-ini wa 2016 igwe twahurukagia mundu gwitwo Salim Junior kuri atetimo ira microphone na makigathiririo moko makinyitanira na family no ukomagia studio ya ini thiini wa kaunti ya Naikuru na ginya hingo ino ginya kuma hingo ginya riu ndirionekana tukihoka shughuli iko ikiarire muthenya wa muthe niko cia uteithia family editi ngudi na mateke iko ikionekana muthenya wa muthe mono wa thubukia kuma kaunti ya Naikuru ni report tuko tukirumania nayo na gukurehera na njire kinyanirite mathaini macio wangi no hinde-ini riri tikeko gicoke muno wa studio ritware kwa Geto wa Ng'ombe wa Maina Thegio muno makiria wa Ng'ombe wa Maina nie kiria ingikuria ni uikare hakuhi na ateti ni uikare haraihu na ateti ndikwenda kuigua niwe wa guthwo iteke no ni wega toguo akorwo gikiuria ateti aria magukorwo magikinyia mwena ucio andu matigane na uteti muru uteti wa irumi na uteti wa bara na muno makiria andu ni marute wira uria kumatwara kuu wa kuhe muthuri ucio gitio ni tondu ni njamba ya gutiika muthuri ugwitwo Mighty Salim uria urahurukia muthenya wa umuthi Leta tuko tukihuga kuria county ya Murang'a kwi wa Mbui wa Mwangi na thiini wa ndagika 15 ni gukunegeria ciringi 50 reke nguririkanie ugwika atia thi haria ha M-Pesa haria ha Paybill utume kuri namba ya 883 account name wandike ritwa Jaza utume ciringi 100 peke yake ni gukorwo gikunegeria ciringi 50 thi wa ndagika 15 ciukite Geria munyaka waya gukorwo niwe umuthi ugukorwo kihotanira ciringi cio 50 gwa kahinda gatakiri coho imwe kwa imwe ginya kaunti-ini ya Murang'a wa Mbui wa Mwangi aramenyithia ri thiini wa Gatanga reke tumenye ni mariku maya arathurima kana aramurika mwena ucio ngonyitio geni muno makiria wa Mbui wa Mwangi nigetha ukorwo gitumenyithia uria kaunti ya Murang'a ikaire ndi mohoro muno Maina kihumo na guko kaunti ya Murang'a no thumbe na ruhuho ndiiguite kwi mundu ureithitie mirio ya mwaro na njuki ciothe ire miatu ithue ni turairie mwaki na kwaroka gukiana gwathereruka twaroka itura ria Kirwara guku ni gicigo kia ubunge gia Gatanga thiini wa kaunti ya Murang'a na ndagika-ini ino gwiciria uria mbica citu irakuonio kionio ni Alfred Maina turi ndunyu-ini ya Kirwara guku twakora kuri na mateta Kondorita na mateta ma mbere ungirona ni ukuona ndunyu ino iri na ibanda iria marauga ati ni makoretwo makirwo macitharie haria mbere warora ni ukuona ndunyu ino ni njake ndunyu ya kiriu iria maranjira matigire makirwo ni uria wari mubunge wa guku Mheshimiwa Peter Kenneth na maundu maingi muno maria marenda gutwariria magitweraga nginya horo wikie wagi wa mai no reke ciume nao karibu sana niwe gwambia nawe kinya ikinya rimwe haha guku ni gwa Kameme TV ukwari ororete haria ritwa riaku ni mariku maya mamuhutitie guku ndunyu-ini ya Kirwara ni njitagwo Martha Wanjiku ndi mwendia thoko ya Kirwara twakire twagite shedi tugiaka cia maratathi na rutha ici ni turerwo tumomore tungihoya Mheshimiwa na gavana wa Murang'a County moke matwakire shedi ta ici twatigire twakirwo ni Peter Kenny mwena uyu atigire atakete moke matwakire kiria shedi ngetha utige kuhianirio wa na ngetha ninge tukimomore maratathi maya mehere ona nema tondu ni rarega maratathi yuke eheria maratathi maya itwakire shedi cia mabati ni ihoya riega gavana na mubunge wa guku karibu sana mutumia ungi nawe twire ni mariku we ukuigwa makuhutitie kinya rimwe haha njiguiro kinjira gutire nginya mai karibu sana thank you ni njitagwo Mama Melvin kana waithira guku niguo manjitaga thoko thina witu guku thoko ino ni mai thoko ino twekireirwo mai magicoka mayuka makirengwo gutuika matirarihwo nginya cioro tuthambagirio rita rimwe kiumia muthenya uria turoka thoko wa keri na wa gatano tu noguo cioro ithambagio
na mithenya no ngituthia kuhoya cioro kwene mikawa cioro ihingagwo kwene ndigetha tutigathie kuhoya cioro koguo ithu tungihoya ona ko ni kioro kia irima tuke twenjerwo tuthie kioro kia irima kana kiere kigatithagio tugathie kioro gia githeru wega muno aya ni ritana riega twarie na muikariri giti wa thoko ino karibu sana chairman Ndero wenu muikariri giti ukurora haria na guku ni gwa Kameme TV ni tumucereire Kirwara mwatukiria ki guku ni kwega no twina mathina no twina mathina fulani haria he mai twajerirwo ni Mwangi wa Iria ni gavana na tutie twamanyua mweri mathuka matire mundu marumbuyagia gukorwo ni cioro iria ile tura na thina Dokweno ndio yakirwo ni yakirwo ni Peter Kennedy ndire yekuna renovation andu mwe wana no marahia ni riua uguo kwina mathina mwanya matari no ngithie haro ne gutiri nginya mai magwithamba kwina ki na kwina murimu ona uguo ni tungia turorwo akwo ni gavana witu atumenywa gututhondekera mai maya wakwo ni cioro ici tuheo cioro yani irathondekwo na thoko eno ri ikiroro uria agirwo ni guikara no ngithiuruka ta guku uguo ni kuona thoko eno utagirwo wiro uria kwagiriire mawega maria mungigana ni mariku no tukenete muno gitumire tondu korwo mai maya ni mathondekagwo ni tungiteithikaga muno ndithori kwanja utheru ndikindu kia bata makiria ningi riguo na thoko eno kurigana uria yathondekirwo ni tukenaga tondu ni tuigua tuiganire hindi atweka atia uguo korwo no igathondekagwo igakagwo innovation undu ucio ni gakorwo wi mwega Gitagwo Henry Kariuki aya ni wega ucio niwe muikariri giti wa thoko eno ya Kirwara atwiretagwo Henry Kariuki na ni arakiuga ni maragana mawega gukorwo ni magiakiirwo kioro no ihoya riao no rimwe tu kioro kiu gikorwo gigikirwo mai tukirora ati Gatanga nikuo mai maingi maumaga tondu guku nikuo kwi demu iria nene muno itagwo ya Dakaini iria twaraga mai kuria Nairobi tugacokia ngatho ni wira ucio warutirwo ni Mheshimiwa Peter Kenneth na tugakihoya ati ihoya riao ria gukorwo magiakirwo mwena uyu ungi nigetha matharia ibanda nire gukorwo rigikinyanira handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina kuma ndunyu-ini ya Kirwara guku ni gicigo kia ubunge gia Gatanga thiini wa kaunti ya Murang'a wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Ambui Mwangi wa Wokabi Giogatho cia mwanya wa Ambui ni twakiigua Murang'a uria kurega riura na tugaga makaya macio ni wega makorwo magithikiririo na makorwo magitekwo ni atongoria aria magithuritwo kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tuhiuke kuo Wainaina wakiaria na kiraraniria na kana aratumurikithia ndeto haha kuria Miriam Wambui na uria wirega kuraga mwana wake wa ukorwa miaka 5 agukorwo agikinyio igoti-ini muthenya wa umuthi reke tuhiuke kuu nigetha Wainaina akorwo agithutata kana agituthathaurira ciigie riboti ino makiria mwiyoko wakwa wi muhoro Wainaina wakiaria ngunengererie mwaro na nigetha ukorwo agitutereva uria maundu maikarite mwena ucio hatiri undu ta nganja ni imwe kwa imwe kuma igoti-ini ria Barisho guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga na toguo wangigikorwo gigitariria Maina Kihumo ni ati Miriam Wambui mutumia wa ukuru wa miaka 36 kuma itura-ini ria Mukui kuni gicigo kia ubunge kia Ndia kaunti-ini ino ya Kirinyaga gikorwo gigicokio igoti-ini rita ria keri muthenya wa umuthi kuria gikoretwo gigikuirwo na mahitia ma gukiuraga mwana wake uria ni wa ukuru wa miaka 5 uikaine ta Collins Thiaka na Wambui agikorwo gigeikio ngono mweri-ini kana tariki 21 mweri muhituku wa Januari na agicoka kuria giikirio ngono thutha wa mwana wake gugikorwo agikuite na gukiringana na ndumiriri ya family gukirikanaga ati Wambui akihoyagira mwana wake uria akirikana ni kumurutaga maroho moru ma daimono na hau niho mwana agikorirwo agikua na tariki 25 kana kiumia kihituku Maina Kihumo niguo akinyire igoti-ini ria Barisho na gugikorwo agigithomerwo thitango na kana maabitha a uthuthuria DCI magikorwo magikihoya igoti gugikorwo agimucokia kuria thiini kana agithie na mbere gukihingirwo kwa ihinda ria thiku 7 ceceni-ini ya borithi ya Sagana niguo gukihe mweke uthuthuria guthie na mbere na undu umwe na Wambui gugikorwo agithuthurio kana akiri na ugima mwega wa kimeciria na muthenya wa umuthi agugikorwo agikinya igoti-ini riri hihi gugikorwo agithomerwo thitango iria cikimugumeire na gugikorwo kana maabitha a uthuthuria DCI gugikorwo magigitengemania uthuthuria uria magikoretwo makionete igikoretwo ari thiku 7 kuria na gikoretwo akihingirwo kuria ceceni-ini ya borithi ya Sagana na muthenya wa umuthi ringi matha-ini ma thaa 7 muhoini maitu ma Kameme TV ni tugugikorwo tukiri na riboti njitheranu ya maundu maria megukorwo magigithie kuria igoti-ini koguo twakirikania nawe ha Maina Kihumo gukorwo gigicoka kuria igoti-ini niguo gigikorwo gigietha ndumiri makiria na uria ringi igoti rigugithie hindi yo tariki 25 Wambui agikorwo agikinyio mbere ya mucirithania
mũcirithania Monica Kivuti na muthenya wa umuthi agwikorwo agithomerwo maundu maria makimugumeire hihi na uthuthuria wa DCI otoguo ndagikorwo gigutariria koguo maunye maitu maria mekurumirira Maina Kihumo nitugwikorwo na ndeto makiria iria cigukorwo cikiumana na guku igoti-ini gucokerie mwaro mwena waku kuma igoti-ini ria Farisho county-ini ya Kirinyaga nyicagwo Wainaina wa Kihumo Wainaina wa Kiarie mwena waku Maina Kihumo gucokerie Wainaina ona no utike Wainaina wa Kihumo ngwiraga uri murio na ni hega muno makiria thengio muno makiria nduhititie no utuike Wainaina wa Kihumo kari gani na ni riboti yake ha muno makiria ku mwena wa Kirinyaga kuigwa ati mundu no akorwo akiuraga mwana wake mwana eciarire na ni wega nginya mahoya haturoiga ni marabatarania muno na ndu gukorwo magitana na iguru muno makiria hatari muhuthia ni tondu ti kwega ni tondu ti raithi mwana kana muciari kuraga mwana wake eciarire na makiria muciari wa mutumia tukuhiuga kuria county-ini ya Nyeri na ngumenyithie ngicokereria ndagika ta 5 itigarite gukorwo gikunengereria kimanji kia ciringi 50,000 ngicokereria ndagika ta 5 itigarite ngukunengereria kimanji kia ciringi 50,000 nyu muranda nyandikira ati ndimune andika thie haria ha message haria ha M-Pesa wathi M-Pesa thie haria ha paybill wikire namba ya 800-8383 800-8383 account name wandike Jaza account name wandike Jaza utume ciringi 100 peke yake utume ciringi 100 account name Jaza M-Pesa paybill number 800-8383 thini wa ndagika 5 ciukite ni gukorwo ngenegereria mundu umwe ciringi 50,000 na kwaya gukorwo ni gukorwo kihotanira mbeca icio ndungihehotagĩretie no nginya wikie kanyamu nigetha machine ya githiururuka mwena uria aringi ni ritwa riaku igukorwo igikiruta na ndeto icio ni igukorwo ikiri njega na njira nene muno makiria haya ndirenda tuige kuria county-ini ya Nyeri wahua ngugi na kiambite hema mwena ucio aramurika cio teti wa andu gukorwo makiremana na ngundi na mateke tukorwo tugikimenya na kuo Nyeri maroiga atia oko maroiga ni hega sana reke tuthie ku wahua ngugi kunengereria mwaro uyu nigetha ukorwo gitutemera ciegio teti ni mwihoko wakwa mwena Maina mukiri thayo nie na Maina tutire na uru wa Kihumo tugikiririe wega thwa gucemania muthenya wa ira twakiroka muthenya wa umuthi na ciegio teti na uteti guothe bururi-ini tikire mundu tarakimenya uria kuraikorwo kihanika muthenya wa ira wa bururi ari icera-ini ria kiguku county-ini ya Nyeri nigetha gukorwo gicemania na atongoria matiganite gitaru giki kia Mount Kenya na wangi marari kuru marari managa ngudi na ni muteti ni mutongoria wa mbeu guku tauni-ini ya gukorwo gitwira utongoria haria uthiete kana haria uteti urore hihi maundu maya maikarite ate kana ni wega urekuo kana hihi ni njira iriku turorete na njira ngui hamanitwa njitagwo Makara wa Mbui uteti uria riu ukoretwo giuka ni uteti utaroka wega ungirwa ta muthenya ucio ungi mundu gwitwo Sonko wa kuria Nairobi mundu andu mehokete makamura gavana araremwo ni wira wake kinya ara impeachwo ni Assembly na wa mbere ku impeachwo ona ititu ni impeachwo na kiinuka na ititu kirwa haria hitiria gitiga ndeto icio no mundu ta Sonko ngimenya ni kana ni Sonko uri wari gavana wa Nairobi kana ni mundu urorire kuria Mathare tondu iria arahuthira na mgathe ni mundu uroneka uyu ni mundu wina gathina handu ona njamba igwitwo kuria ni iriga kuga andu aria tondu maundu maria araria bururi uyu wina ciana cirona TV kwina aciari aitu kwina nguri aitu Sonko maundu areka ni maundu biu kuoguo kindu kimwe ni Sonko tondu kuri haria aratumwo ungione gikuga menya mwene ni amihunitie Sonko kuri haria aratumwo aumite na ni nguria munini wa bururi andu aya arathi nao akora matumire ne umire ona apologize Kenyans na apologize mugathe tondu ndungikuwa andu
MP twendi mambie kuruma muthamaki we warugama ukauga we ati ni ra support muthamaki kugu na guthaka na hakiri cia andu no uramatuma kindu kingi ni ronire ira ni ndirafuataga yo nyamu tondu irari life kundu kuingi mathiko maithia deputy governor wa kuria Githii ungirarorire Osolo na mundu uri gwitwo Rigathi Gachagua ni mararitie uru muno against former prime minister na akiarakiririria na andu ake marakiririria riria Cimbara ati ararugamiria arorio horo wa 207 ma apologize na kuria ri Osolo mararugama kuo nake munini wa bururi ni ambi amenye ni raingirire siasa tha ici ni gitiaretha tiriretanagira no uri atakagwo direct kuo no nginya nake ahote ku contain andu ake nigetha gutikage violence bururi-ini no kiria nguhoya Kenyans yothe na vijana kaba gitongoria makirwage na kuu ngundie ithuĩ vijana tutikahuthike handu gukorwo tugithie guikiria andu mahiga vijana no ndimahoe maikare micii na thayo niguo tukwenda na atongoria yangi othe bururi-ini to embrace peace na tugi support mugathe na handshake tondu ni werendia bururi uiguane no nyitane no korwo ri kindu kimwe. Maina wa Kihumo ni cio teti ndithiranagia na ti ati ndithiranagia ni ndiendaga guteterithia muno ndigakiume nja wa uhoro ningi gugituikaga ati kaba mundu kumenya haria kirugameire no uria makarage kiuga tugithie na mbere na ukorwo tukinyititie thayo tuhunjie thayo na mbeu njithi matigakihuthirwo ukorwo maigika maundu matakiri mega. Maina wa Kihumo ni ndreciria ta ndarikia tucemanie muthenya wa rucio ni ritwa riakwa ndiracenjia no ndiretwo Wahua Ngugi muhuri wakwa wa mbica tagwo James Maina mwaro ni waku na ugetheri wa Geshua Kariuki nginyagia muthenya wa rucio. Vibaya sana. Unashangaa watu wengine ni watu wakubwa, mtu anaitwa mama ama baba ya mtu anaongea tu vibaya. Leo ndirathikiririe Mike Sonko karibu ati ari gavana na no igwa meria ya no igwa no yathire kuga ningi ni mathukitie Nairobi ukarigwa atiriri no reke igwire no mwerirwo ni Moi mutie kiendaga freedom ndero ni kuoneka muhotani eto Kenneth hello ugathie thini wa M-Pesa pay bill ukandika na beno 500 883 883 ukandika account name Jaza ugacoka ugatuma ciringi igana rimwe tutatigiti na nigetha wihotanire 50,000 cash money na ndiraigwa muhotani nioneka muhotani nioneka anaitwa nani aletwo Kenneth Gitahi ako hapa ali haho guo na Kenneth Gitahi niwe wa mbere kuma kagema. Hello Kenneth. Hello. Habari yako? Hello. Kena thikayo githira mani kuna ni atia? Pole. Atiriri kweru atia na wiko na ukianirire hanini? Demo umwana wa Kamae Kahawa West. Kamae Kahawa West. Wikaga atia nani ki urenda mbeca ungineo mbeca ungika atia nacio? Thiaga na ndwaraga nduthi haha Kamae kuma haha Ribaro. Au niho ngoragwo. Okay. Wonderful. Ni wikirio kanyamu 50 ni yaku umuthi. Thengiũ mũno na nĩ ngoretwo ngĩgeria maita maingĩ mũno. Ngwĩciria mũthenya wakwa nĩ ũmũthĩ rĩu. Ndakwĩra ũmũthĩ nĩ warirwo nĩ riũa rĩa wega. Thengiũ mũno. Wonderful. Kameme tũre. Amen. Rucio is another day. Rucio is another day mundu anegererio kimanjika gĩa ciringi 50,000 koguo in total nĩ 100,000. Sindio? Kabisa. Na no guthini wa M-Pesa pay bill. 883 na tugoka rucio nigetha tugithie nambe. Niguo. Riu ringinyagia rucio ndukireke tumaugire uhoro. Ngai wa muoyo murathime na kindu giothe mugwika kiro twikagia gukorwo gia kugacira. Thini wa ritwa ria Jesu njitagwo Geshua Kariuki kuma county ya Nyandarua. Ngeto Maina Kihumo mucera bari ya mutaye me mawathani de wa Mwangi nake Maina ni yawa. Thengio muno ije muthite mbere kwa nda ithuĩ kina burwa kina uiothe
Mũrĩngĩ mũno makĩrĩtikana hĩndĩ family stage thĩinĩ wa studio tũrokane mũthenya wa rũciũ gũkũ na studio tũngĩ no nginya tũgwatĩre tũgĩ tarĩ ndundu Uragwo na njũgũme mwe